Twanjĩrĩria mũthenya wa Sunday. Tondu gutikire mundu utanawona. Tire tuthino gatheti-inĩ citũ nĩ tondu gatheti ya People Daily tengere gatheti ya People Daily. Tondu ni mbica iria ndirona haha. Mama uri cia kwanyu. Ni maundu meho mena magigi. Tondu mathaga ma kanitha ni kindu giturite kihetwo gitio ma. Na ona gitamba kiria wanohwo na muthikabu. Kingithie nginya gibindi. Mutumia ucio aturaga akiohete nginya hindi iria muthikabu agoka arathime gitamba yake ngia replace kiria. No riu thaa ici turona mathaga ma kanitha magitumirwo na njira iria itagiriire. Makaheo gitamba gia atumia a Mothers Guild kiranengerwo nginya nyanake. Igacoka gikanengerwo iretu angi na ndingu na gitio muno na ngiaria horo wao. Airetu aria gwiciria mwaone mawira maria tutangienda kwanirira guku nio manengeretwo itamba icio mathi magacicambithie na guthi kwanirira kanitha-ini. Horo ucio wanjitie muthenya wa Saturday ni twakionire umwe wa aria marakihuranira giturwa kuria Kiambu ure wa kuria Thika mheshimiwa wa kuria Thika tathikara kana benyanya tondu ni kuretha mundu gwitwo Thaimoni karatathi kana benyanya tondu itamba icio turerwo ha ni mheshimiwa gatheti o muthe karatathi kana benyanya okay. Ukabiri Saturday ni gwaiga. Saturday nirio maundu mau manjirie. Igongona ria kanitha rigituika ria kumobilizwo ni ateti nigetha mathie makonania ati mena ubambe mbere ya muthamaki wa bururi. Ngiona magico o hemeria tuguthie guthomera niyo yambite gutumika Saturday tari kigongona gia siasa. Makiamba magituka magita andu tenti-ini ria turaroka magithie makimahe kiria mamaheaga ari mbeca cia gutuma ati makamaugereria na njira ya kumakenerera magicoka mitugo miuru muno makimabundithia nginya uria makaugereria ateti aria angi magicoka makimabanga tondu makire tenti-ini iria nio mamonagia haria maguthie nginya guikara raini ino ya mbere nake muteti uria akimeranie ngakorwo haria mbere kugo tugaikaraga turoranite maitho ndamwera ni ihinda ria kugereria tondu ni ndeto ikiri mitambo-ini muteti ucio ni murona riu ni hindi amera riu ni kwanirira makiria arameka uguo ni mbere tondu ikarite thutha wake o giti kiu ki hau ndambite kuona tari gibunga aragia tondu na guo kungikiinaina okuinaina ni maundu me magigi muno na ni maundu me giconoko muno na ni turehoka gutanatuka atongoria Archbishop Muthuri na Archbishop wa Ng'ombe atongoria kanitha wa AIPCA ni makuruta statement na nigetha tuone magikumithia ndeto icio na njokerie kanitha wa AIPCA ngatho muno tondu kanitha wa AIPCA ni twirigite kuona o muteti ungi wa gukiambu guku githunguri akanitio gukanyita microphone kanitha-ini na hunjia makiheo mukana makirwo mutongoria angikanengerwo microphone kanitha-ini we muhunjia uria ugakorwo kuu ugo no undu mwana kwandika marwa maku ma resignation na kuo ni ndirehoka ati Archbishop wa Ng'ombe na Archbishop Muthuri ni makuheana mukana ona no mamwire ndakana kuhiririe gate-ini ya kanitha wao nginya hindi ria agathie aheane muhera in a public gathering makuga ati ni ndehirie na ndekire mitugo miuru ni gutumira mathaga ma kanitha na njira ire tagireire. You know, kemathaga ma makoragwo nginya ateti marathie kugira maruta mathaga maku we ona muteti ucio ndi thutha wake ri ni ndanakimuona na gitamba yake uringi no ndariga ugiki kia muthenya wa muthi ri kai kianyita thinga tondu kironeka kirio na wa ngoria wake wa tene kumena iria cirarire gacabithio kura na nyanake ciranengerwo nginya anake makanengerwo atiru magabangwo haria thiini getha ati hindi ria teti aria mairitwo maugererie mariruga makwaria ati kuonekage ni atumia a kanitha mararega atumia makwaririo ni atongoria acio ni undu wi magigi muno na ni undu wi giconoko tukinyete hatia muheshimiwa ukoretwo ugiserve andu aku riu ritina ria keri rimwe turiga gwatiri kana tondu rimwe mari no koroku munene hatia nginya wakwagira gitio kigongona ucio ni undu urangwithirie muno thi na reke ngwire no ni njui ni haria wiguaga Ngai angenda gukwehutira akwehutagira nacio ngoma 70 maita 70 igakuingira tondu ucio nicio cimuingirite ona ungikorwo ni giti kia muthemba uriku urahuranira we should not go tutiwe no gukorwo tugikuruza line ya kanitha tutiwe no gukorwo tugicambithia mathaga maria tukoragwo tuhete gitio muno ma kanitha itamba icio na nguo icio cikoragwo cikionania uthingu wa iguru muno
na nikio wona nginya mundu akihumbo gitambaya kiu na akiheo nguo na akinengerwo taio kana igoti riu akoragwo eritwo gitambaya gikitigia gutonyio kirabu, gitambaya gikitigia guthie nakio thoko, gitambaya gikitigia guthie nakio kamweretho, gitambaya giki ni njira ya kuonanio thingu wa Ngai na kiu ni gwikirwo only on specific occasions. Yes, you know maestro wa ndiatiriri twori atiriri tuonio turithiaga kanitha-ini kurogota mbeca ri ni tondu tiguthiite ni tondu wa githomo tu ni kurihwo turarihwo nigetha tuthie kanitha-ini tugiriria andu maturi na ithio turihwo then kanitha ni kuhota guturiha tondu hindi atu timatariuka tuhute no turigira mbeca icio. No nyambe njokeria andu a Kiambu ngatho muno and especially andu a Gatundu ngatho cia mwanya tondu tent iyo muthenya wa Saturday yaihurite na ikauna hindi yo mathiite kuheo kibeca icio maheagwo hindi yo mathiite kuheo mboco icio njiguaga itahiaga na mucere waihurite kaihura uguo no muthenya uyu wa Sunday andu aria maraugiriria ona ti andu a Gatundu South ni andu marehetwo na ngari kuma Thika aria magituikaga nio shambikia mutumia uria ucio urakionire agika mitugo yo arekaga koguo andu a Gatundu South ni andu moi ati kigongona wa mbere ni kiagiwo no gukorwo kiheo gitio. Andu a kanitha wa APC ni moi kigongona ni kindu kiagiwo no gukorwo kiheo gitio. Andu a Gatundu ni moi ona mangiheo bia na maheo mituyo na micere iyo ati matingendia uma wao na kiria gikoragwo kirugamite ngoro-ini ciao tondu korwo andu acio go maihuritio tent iyo mathire makigarurwo hakiri na njira iyo ndirakwira kundu ku ungiona gatari kwa ngomori tondu kanitha mugima ungiakirugamaga no mokaugiriria hindi ria teti ala matarenda mamaririe makoro meho na njuge ni giconoko kinene muno especially hindi ya muthamaki wa bururi okite gucera itura ni mbica imwe itagio no gukorwo cikioneka no riu na wateti acio Kiambu especially members of parliament mutugo ria memenyeririe tondu ni morire macinani mokaga Kiambu o hindi ya muthamaki wa bururi aroka na hindi niro makomena showdown ya itari cia korwo kuo bathi ndatarire emwe ciarehetwo bathi makiria 40 ire ciarehetwo guikara Gatundu South marehetwo kuma Gatundu na rege makarehwo kuma kundu gugwitwo Kiamba na nikio kuona nginya mubunge wa Kiamba nake onake araikara akihuraga gathimu akihurira andu ara mekuria ungiruthiriria hindi no mutumia areka uguo nake ni andu ake arahe instructions na thimu magacoka magatheka muno ati ni maugiririo ora makwendaga kanitha-ini niki kirathi na mbere mweci you see turarigwatiriri niki gitumaga utongoria wa Kiambu turite gukaniriire niki githia na mbere ni giconoko kinene na ino no marigiriria mageria maria makoretwo mena mo maingi muno wa mbere makuhagura governor wa Matangi kuma hindi ria twacagurirwo gibindi giki gia keri mwaka wa 2022 matanya maria makoretwo meho makugeria kumuruta giti-ini ni maingi muno na ndiha nyambe njokerie members of county assembly ngatho kana MCAs ya Kiambu ngatho cia mwanya tondu ni kurega maregire kuingira thirito-ini a bunge ya Kiambu akugeria kuruta governor wa Matangi giti-ini na ti tondu kwi mahitie kite onigetha monanie ati ni wanene na nio mabangaga siasa no andu a Kiambu nao manirire na thauti imwe makauga nio macaguranaga na nio moi no magacagura mwaka wa 2027 ona mangiheo mbeca na ngunia o tondu monete wira uria MCAs na governor marutire andu a Kiambu maregete na makauga tukurega no tongoria uria mwega ucio niguo tukarugama naguo tondu nigetha ngutaririe hanini na no nyende abunge itu ona moke maikarire giti giki muthenya wa rucio matwira niki mekiire andu a Kiambu na ithuĩ ta members of county assembly na governor wa Matangi tutare maitu tuthia tukamatara makaihura ibuku na makauna because turarigwatiriri bara ici koretwo igiukari ni governor okoretwo arimetwo ni kuruta wira kana niki gikoretwo githi na mbere koro governor ndakoretwo akiremwo ni kuruta wira Wanjiku wa Kiambu ti mukiu na Wanjiku wa Kiambu ndari athanganiria Wanjiku wa Kiambu akuingataga ongeremwo ni kuruta wira waku no nake Wanjiku wa Kiambu no oregete akanyitirira governor wa Matangi uguo tondu wa kuona ati miaka 3 twakite thibitari 6 cia level 4 thibitari 6 cia level 4 hospital ile twakite o thibitari wina itanda makiria 100 ria 80 twacoka tugaka thibitari ingi 25 cia level 3 hospital thibitari icio gutiro thibitari utagukorwo na itanda makiria ma 50 tugacoka tugakira ciana citu ECD center na ndahitia muno ningira gutumeire mbica
ya ECD center uria tukorwo tukimiaka tondu natharĩ iria tukorwo tukimiaka turaka irathi igĩrĩ complete ciena tairo ciena ceiling tugacoka tugakira mwarimu wa wabici tugacoka tugaka handu ha ciana ha guthakira hena mishuha slides turia wonaga ECD iria cia private ikoragwo ihana tugacoka tugaka cioro njeru cia mwarimu na cia ciana na tugacoka ciana icio citu tugakorwo tuciheaga gĩa kũrĩa rũcinĩ tuciheaga cũrũ fortified porridge ti cũrũ wa kũhũrithanio na kũu cũrũ ũrĩa wa gĩkĩro kĩa igũrũ mũno ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wa mũtu ũrĩa ũkoragwo market-inĩ tugacoka thaa inya tukamahe itumbĩ rĩa boil na muthenya wothe wa Thursday gũtirĩ mwana utanyuaga bagiti ya iria thukuru icio ndagũtarĩria ũguo turaka gũkinyĩria ihinda rĩrĩ twakĩte thukuru 512 512 within the last 3 years thukuru 500 512 tutigetie thukuru itanyiheire itakirite igana iria turenda gukorwo actually 70 iria turenda tukorwo ati ni twarikia kindu gitagwo mathomo ma chekechea kana ma ECD kana ma natharĩ uria twaturite tumoe tukorwo ati gutire governor kana MCA ugeka campaign on platform ya ukorwo ati ni agaka ECD tondu kuma hindi ya katiba itu yagarurwo mwaka wa 2010 githomo kiria giatigeirwo county government ni kia natharĩ na gia polytechnic na polytechnic nacio ni twakite nyingi otoria kwahotekeka koguo mundu muraki matunya tondu ko mwakite thukuru makire 500 ri mundu agagĩuka kuruta wĩra ũrĩkũ ũngĩ ũrĩa ũgũka rĩu kwanza rĩgũcoka ngũhe rũgano rũngĩ rwa magegania mũno muthenya ũcio nĩ ndakĩheirwo mweke wa kũgeithania hanini na ngĩkĩra mũthamaki wa bũrũri kĩndũ kĩrĩa twĩna kĩo thĩna mũnene mũno nĩ atĩ mbeca citũ cia barabara cia county governments cia barabara iria tũgayagĩrwo kuma kwa roads board tondu hĩndĩ ĩrĩa we wathiĩ wekĩra maguta a petrol station he mbeca iria ũtinagio citagwo cia fuel levy cia improvement ya barabara citũ na icokaga cigathiĩ ikagayanio kũringana na national government na county government mĩaka 3 mbeca citũ cia counties ciathiĩ kũrĩa kũndũ gwĩtwo National Assembly magĩka bill metaga additional revenue mathiaga makauga mbeca cia counties itigũthiĩ ngira mũthamaki wa bũrũri nĩ twĩkenete nĩ marĩa mangĩ wĩkĩte no mbeca citũ citarĩ ciroka tuhote gwaka barabara cia kũrĩa thĩinĩ wananchi gũtirĩ hĩndĩ marĩkena ndaikara thĩ atongoria acio waigua ndagweta acio maikarĩte mbere yakwa makĩnjĩra ona tũhare matu matingĩtũnengera mbeca icio atĩ tũtingĩmũnengera mbeca icio mũcainĩ mwanjie gũtũhũra koguo haro ĩno makoragwo menayo tondu one maremereirwo nĩ wĩra gũtirĩ wĩra makoragwo makĩruta gũtirĩ wĩhoro wa wĩra wa ũtungata na gũtuĩka harĩa kĩambĩrĩria nĩ makĩendaga tũkĩmahe mweke ta county government county governments nĩo matigĩirwo marigite kana makorwo marũgamĩrĩire mĩgũnda ya mũingĩ he mũgũnda wĩho wĩkũra kũndũ gwĩtagwo Del Monte wa ĩka 100 ĩka icio 100 hau nĩho kĩambĩrĩria kĩa haro ĩrĩa yothe gũkoragwo kwĩnayo gatagatĩ wa ambunge na governor tondu ambunge hĩndĩ ĩrĩa maikarire thĩ maugire mũgũnda wa ĩka 100 tondu wĩ kũndũ prime rĩu nĩ ihinda ritũ rĩa kũũgayana na tondu tũtihota kũũgayana tũtarĩ na governor nĩ twambe twĩre governor oke nake metha-inĩ tũmũtinĩrie kĩnũng'o gĩake nĩgetha atũhe rũtha rwa kũgayana mũgũnda ũyũ ũngĩ hĩndĩ ĩrĩa governor aregire ũhoro ũcio kĩu nĩkĩo kĩarĩ kĩambĩrĩria kĩa haro yao thirikari ya bomwo nĩ makiugicirĩtie nĩ magũka gũgĩbanga governor wa Matangi magĩkiuga rĩu thirikari ĩno yaku tũgũbomu hamwe nawe koguo ma minister nĩ ũkwamba ũtũhe mũndũ ũmwe na andũ metagwo chief officer ithuĩ ta mbunge ya Kiambu ũtũhe mũndũ ũmwe na nĩgetha twĩgũteithie gũthondeka thirikari ĩno ake governor wa Matangi akĩkĩmera mũndũ arũgamire wĩra ũrĩa amenyaga nĩ akũhota kũruta na niĩ ndigũka gũbangĩra CDF yaku no gwĩkĩra chairman na niĩ maũndũ ma county ndigira tondu ndahoire gĩtĩ gĩkĩ ndina mũtaratara na mũbango wa ũrĩa ngũbanga thirikari rĩu kĩo nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩa haro yao nene mũno magĩkĩambĩka haro kuma ro kĩambĩrĩria na ndĩrĩ yarĩka nĩyo ronire mũthenya wa Sunday rarĩ o gũtwarithia ũhoro wa haro ĩyo na mbere manakorwo mĩcemanio mĩingĩ mũno tũkamenya ya boardroom magĩbanga ũrĩa magũbangĩra governor wa Matangi athitangwo na mathitango matarĩ kuo o getha ehutio gĩtĩ-inĩ na nĩnjĩ nĩ gũkĩririkana hĩndĩ ĩmwe akĩrokeirwo gwake kũrĩa tene mũno tũgĩcoka na andũ a Kiambu maigua governor wao nĩ anyitwo na magĩkĩihũra harĩa Integrity Center nginya gũkĩoneka cira ndwĩthiĩ kũndũ cira ũcio ũgĩteanĩrio matirĩ hĩndĩ marĩ mahurũka
na matikuhuruka nginya 2027 no andu a Kiambu merumite kini makauga inyuĩ tukamuconorithia tucagurite gavana wa Matangi 2027 tumwe tamu ya keri na inyuĩ tumuikie nja ndurora makirie thiini wa tugicoka kigongona-inĩ gĩkĩ kĩa mũthenya wa Sunday nĩ atĩ harĩa mwarĩ kigongona-inĩ no kũrĩ andũ ndonire magĩũkĩra gũ celebrate wa Matangi koguo the leaders of the church ngwĩciria nĩo makĩrĩ haha thutha ngwĩciria they were not aware nĩ kwarĩ na plan yathia na mbere kana maybe onokorwo nĩ marĩ aware matiamĩbagire gũkĩrĩ wanini arĩa makĩrĩ mĩbango-inĩ ĩyo no population kana arĩa mathomaga kanitha-inĩ arĩa mokĩte kanitha tondũ wa kũmatha ũthiũ wa Ngai na kũmatha ũhoro wa ma acio nĩo wonire makĩrũgama gũ celebrate governor wa Matangi tondũ governor wa Matangi kĩrĩa akoretwo agĩka ti ndũgũ ya mũthenya ũmwe tena ũrona kĩroko atĩ Saturday tondũ nĩkũrokwo Sunday tũke twĩtue nĩ twatuĩka arata mũgĩkauga andũ nĩ makinya na wa Matangi atũraga matũra mau athiaga akamahe ngũrwe anake arĩa ũratũraga wonaga magĩirwo kĩene kũrĩa bara mwanake ũcio akamunyita akamũnengera ngũrwe citagwo njiguaga cigĩtwo tũkũrwe we na ũracita ngũrwe rĩu ndiũĩ ngũrani ya njiguaga nĩ tũkũra tũcui tondũ ngũrwe ĩno rĩ ngũrwe mũndũ arathiĩ nayo thutha wa mĩeri ĩrĩ ĩgakorwo nĩ yaciara rĩ kau nĩ gakũrwe anake ũcio maragĩirwo kĩene kũrĩa barabara-inĩ nĩo gavana wa Matangi athiaga akoya akamera nĩ kwenda kũmũruta nduka-inĩ ndĩmũcokie mĩciĩ na njĩra ya kũramata ngũrwe ici ndĩramũnengera atumia agacoka atumia arĩa tarĩu niĩ ngĩrerwo gwitũ twarĩ thĩna mũingĩ mũno tũtiarĩ nginya ngũkũ ona ngui gwitũ tũtiarĩ niĩ ko ndatũnganĩte na mũndũ ũngĩarathimire mami witũ na njui icio tũheanaga na tũtiheanaga tũcui tũu twa mũthenya ũmwe ithuĩ tũheanaga njui already cikinyĩte handũ ha kwĩrũgamĩrĩra njui cia kuma mweri ũmwe na tũnengeraga mũtumia o inengera na tũnengeraga mũtumia njui 5 koguo thaa icio na kwĩna mũtumia tũnengerete rĩa gatatũ koguo mũtumia ũcio tũgakorwo tũmũhete ngũkũ 15 ũnjĩre rũru rwa ngũkũ 15 cingĩkomereria na nĩ Ngai nĩ arathimaga rũciaro rwa ngũkũ mutumia ũcio hota kũmũkore na njui 100 thĩinĩ thutha wa kahinda kanini mũno na kĩu nĩkĩo ithuĩ twaugaga atĩ ithuĩ nĩ tũrenda gũkĩria andũ arĩa marĩ thĩ makorwo marĩ igũrũ koguo rĩu mwa Matangi ti mũndũ wa icera rĩa mũthenya ũmwe atũrĩte acerete kũu kuma hĩndĩ ĩrĩa twacagũrirwo thirikari ĩno yake rita rĩa kerĩ gũtirĩ mũrĩmi wa Kiambu handaga mbembe wanathiĩ kũgũra mbembe nduka-inĩ mbembe cia kũhanda nĩ ithuĩ tũkoretwo tũkĩmahe bataraitha ya kũhanda nĩ ithuĩ tũkoretwo tũkĩmahe ta thirikari ya kaunti thaa ici wathiĩ gũkũ gwitũ Kiambu mĩtĩ ĩrĩa ĩkuo ya makondobia kana makorobia avocado ona rĩu ndĩngĩtarĩka nĩ igana na tũrenda tũkĩrĩkĩrĩria gũkinya 2027 tũkorwo na ithuĩ nĩ twaharĩrĩria ũrĩa tũrĩkoragwo na thoko ya avocado icio kũrĩa nja wa bũrũri koguo andũ aya tũtiramanengera avocado marĩage turamathondekera wĩ mũthithũ wao ũrĩa tũkahota kũmanengera ũtonga mũnene mũno gũkinya mbere hĩndĩ makondobia mau magũkorwo manjĩrĩria gũkũra he mũndũ ũroria atĩrĩrĩ Mũheci nĩ tondũ nĩ ũgaya nĩguo ngũkũ ĩmwe Ngai gĩkũrathima rĩ no tũmĩhe tũcui 10 rĩ ĩhote kũramata ngũkũ 5 rĩ cione tũcui 50 ngũkũ ici tondũ nĩ ikũneneha na ciambia kũrekia rĩ nake agwĩka atĩa na matumbĩ macio tondũ no tuongerere thoko indo twĩna thoko njiganu ya rũciaro rwa ngũkũ icio tũramane wa mbere statistics na nĩ njũĩ mũndũ ũthomaga ũngĩthiĩ wone demand ya matumbĩ maitũ mũthenya wa ũmũthĩ Kenya vis-a-vis kĩrĩa tũkoretwo tũkĩhota gũproduce twĩna difference nene mũno nĩkĩo kuona tũragĩra matumbĩ kũndũ gwĩtwo Uganda na marĩa mangĩ tũkarehe mangĩ ma kuma China itoĩ kana nĩ mangũkũ kana nĩ marĩa tũigua ma laboratory na koguo thoko ĩrĩa twĩnayo gũkũ Kenya ona wa mbere tũtihotete kũmĩhũnia na koguo na njui icio tũramanengera matumbĩ marĩa magũkorwo magĩciarithia thoko ya gũkũ Kenya already nĩ njiganu twehute hau nĩ ndakwĩra ithuĩ Kiambu nĩ tũheaga ciana citũ matumbĩ o mũthenya o mũthenya tukimahe matumbĩ ciana citũ mũthenya twĩna ciana makĩria ya 50,000 thĩinĩ wa thukuru citũ kinyite matumbĩ 50,000 hũrithania maita na 5 tondũ nĩ thikũ 5 o mũthenya itumbĩ ucoke hũrithanie
maita na mweri mugima ukijire kana tuti mathabu twacorete tutiaheanaga tu tondu wa kuheana tuheanaga tondu turamenya ona thoko yo thiini wa Kiambu ika no tuhote kugurira arimi acio itu matumbi macio na matuike a kugia na kindu muhuko na matumbi ithu tutimuragira na mbeca iria nyonaga cia kwerithia murimi itumbi rimwe tumaguragira na ciringi 20 to turenda mbeca cicoke thiini wa mihuko ya andu itu a Kiambu. Yes, nuguo mwikaga muheci uguo niguo twikaga na iria riri wona tukiheana no iria ri andu a Kiambu na koguo ni turarehire bill turenda kuhitukia nigetha tukorwo twaheo rutha rwa gwika investment ta thirikari ya Kiambu getha twanjiririe guthondekera andu a Kiambu irio cia ng'ombe na bei subsidized nigetha tumongerere mieke ya guciarithia iria riria na iria riu ringi no turamagurira ria kuhe ciana citu cithukuru. Koguo mundu gwitwa amatangia kiingira thirikari-ini ndaingirire thirikari-ini na guka gwiciria niki arenda gwika thirikari-ini atendaga eragwo abangithio thirikari ni ambunge uguo niguo wari mubango wao no make magikora mundu nake ni amenyaga niki aroka gwika tondu na maundu maya mothe wonaga tugika ta thirikari ya Kiambu ti maundu twoka gwiciria at midstream ni maundu mari contained thiini wa manifesto ina twekire nayo campaign 2022 wakoro ni ta street and sort street rights ici turekira ni undu already wari thiini wa manifesto wakoro horo wa Thika smart city ira turathondeka kuria kundu gugwitwo Thika ni undu already wari thiini wa manifesto wakoro horo ni horo wa ECD thiini wa manifesto twauga leaving no child behind koguo ni undu tayari wari thiini wa manifesto wakoro ni horo wa empower women and our youth ni already ni undu wari thiini wa manifesto citu oko ni horo wa kugacirithio gima wa mwiri ni undu already wari thiini wa manifesto koguo ti andete ni undu tukiraga tugeciria rucini ati muthi no twike kaundu gaka aca ni mutaratara wariho na mubango kuma kiambiriria na niguo tukoretwo tukihingia. Yes, tugethima wiro ria mukoretwo mukiruta muheci tondu wari bunge wengi ya county thaici wino actually thaici ni wega wi majority leader ungiringithania Kiambu hindi yo na hindi ino ungiuga mwiha wa mbere ona itanamba gukinya horo wa uruti wa wira ndari thiini wa bunge yo hindi yo ndiari na gituroro na kimwe no hindi yo thirikari ni yo twari ni ukuririkana members of county assembly of course mutwe kana mutongoria wa institution ni mataga muno njira ria muguthi nayo na koguo nikio kuona thirikari ni ria twari hindi yo tondu wa gukorwo twari na atongoria thiini wa thiini wa bunge andu matari na muoroto ni marenda kuroria thirikari nikio kuona ni kwagire na kuhagura kwa governor ugwitwo Waititu hinda-ini riu na koguo kugacira gwa thirikari ino rona kugacirite wa mbere kumia attribute kuri caliber ya MCA aria macagurirwo na muno njokererio tongoria wa bunge itu tondu tuhotaga kuhe aria turatongoria guidance ya maundu maria twaigo ni gukorwo tugika no magakorwo mena gitio kinene muno gututhikiriria na kuhingia undu ucio na ungitara maundu maria governor ne muthikagiriria we ne athikagiriria MCs ne gikaro na MCs akigwa governor agikorwo kwi mundu korogwo ri available for advice ungikorwo kienda kumuheherera kaundu ni mundu gwitwo governor wa Matangi. Thirikari niyo ngiturario horo wayo twatumikigira he governor wi hoy wokire kurigiriria hindi mwe ndathire kumwira Karimoni ndireciria no twikio tuone haria akinjira bekire na kwi maundu maingi muno ndirabanga utoi we ni ucio ni mundu wa mbere guguikia na kuu nja aguthindikania nani kuma hindi yo ngiuga tondu ni mugi muno ucio ndikamwira kaundu uria ndirenda twike riu ekekage njira ciake na nikio nake ingatirwo ni andu a Kiambu thiini wa miaka ino itatu tukoretwo giti-ini ungiringithania na miaka itatu iria twako ka miaka itano ona tiga miaka itano ona miaka 10 ya devolution na kou mbere na wira uria turutite thiini wa miaka ino iri miaka 10 iyo yakoretwo kuo ona matiahingirie kuota ya wira uria tuhotete kuruta thaa ici no nyende governor wa mbere kana acio angi akeri matuonie tu ECD center nathari muguo makire na ndiratara twakite nathari 512 funding ile muramukira yahanaga hindi funding hindi thoko thaisi mukiri na mbia ukirithania na hindi iyo ngukwira ca
tondu ona tukiuga ni cikiongererekete na gikiro kinini no kira giatumbirwo ne maingatwo ngai ugo ungiakwihokeka na tunini ona nyingi ndungihokeka nacio aiko no aremirwo no gwaka ECD thano angikorwo wakiri na mbeca nini 500 matoro kiu ni kirima utangihota kwambata thibitari imwe turokire kurikia cianjiriirio hindi mwaka wa mbere wa thirikari ya devolution. We are talking about thukuru jeru 500 12 na daima ha ni tuguthi na mundu umwe waku ngũmunengera ibuku iria ndi narĩo magazine ĩrĩa twĩ nayo na nigetha ng'ano icio ũraigua tarĩ ng'ano ũhote gũciona na nigetha na hĩndĩ ĩrĩa ũgũkorwo na mweke wa gũthiĩ Kiambu ũkauga gũkũ mũico kĩanjĩrire nĩ twĩkĩte tareke nyingĩre gĩcagi gĩkĩ njũrie kana nĩ twĩkĩte. Koguo mĩaka ĩno ĩtatũ na mĩaka ĩrĩa 10 andũ a Kiambu ona marigagwo mbeca ciao cia thiako. No nyambe njokerie gavana wa Matangi bado ngatho tondu thĩinĩ wa mĩaka ĩno ĩtatũ niho tuonete tuongereire mbeca iria tuhotaga kurogota thĩinĩ wa matũra. Mbeca icio ti ati mbeca icio itiarogotagwo no cia igoti no mbeca icio ciathiaga mĩhuko ya andũ anini. Nake wa Matangi gavana wa Matangi agĩũka akĩhinga marima mau mothe nikio kuona hĩndĩ twarogotete mbeca nyingĩ mũno na kũu mbere twarogotete mwaka mũgima 2.9 billion bilioni 2 na milioni 900. No rĩu mwaka ũyũ wa thirikari tũraninire mweri wa June June of this year turarogotete 5.4 billion within one financial year na nikio kuona tutikire na thina wa gukorwo tukihota kuruta wira ucio. Mwaka ũyũ wa 2025 ni turonire kiundu kingi muno kia magigi tutaroma hau ri muheshi kuma milioni 2 nginya bilioni 2 nginya bilioni 5. Yes. Na niki mutaratara wa ugania wa igoti ni kwihindurira gukorwo wina challenge niki giathiana niki kirathi na mbere na twi hatha ici undu uria kwari na wa mbere ni nguhoya tu andu magwitwo kitengo gitu kia DCI andu magwitwo director of office ya director of public prosecution na magoti maitu ni ngumahoya na gitio kinene muno matikanetikire ori kuingirio thiini wa maundu ma politics tondu mutandao ucio waigua twagweta horo waguo kiari kindu kimwe gia kiria giatumite wone gavana wa Matangi akirokerwo rucini ati mutandao ucio witu gwita mutandao tondu wa kuremwo ni kuheritwa ringi riega mutandao ucio kana kana gumita nikina nigetha cucu mahote ku understand wega cucu witu wa Kiambu mutaratara ucio twagurire wa gutuhotithia kumanage thirikari kana kutongoria thirikari wa mbere niguo tuteithĩtie muno nginya horo wa kindu gitagwo hospital management system kana kuramata thibitari citu na njira ĩrĩa njega ati umuthi uyu waingira hari uguo gate-ini urathi ukaregister thiini wa system iyo niyo gugutuma hau hangi igutware kwi ndagitari na system iyo noyo ricoka uheo ndawa nayo icon wahurwo mbica muthenya wa umuthi na ni ugakorwo giuka review kana ni ukuheo date ingi ya gucoka thibitari ndugabatara guthie na mafairo uria wonaga tukuite bahasha ihuire mbica yaku twahura yekirwo thiini wa system iyo woka tu waheana ritwa riaku information yaku yothe kuma hindi ĩrĩa wanjire uthie thibitari ucio yothe igakorwo hau kugo mbica yaku igakorwo ri hau na makiria rĩu to nginya uthie thibitari ĩrĩa wahũrĩirwo mbica ati gĩthomi kore iho aikorwo wahũrĩirwo mbica thika no korwo uguthie thibitari kundu gũgwĩtwo rari ndagĩtarĩ ũrĩa wĩ rari ni akũhota ku access mbica ĩyo na information yaku yothe igacoka igakorwo no iratuteithia nginya ku manage maundu maitu megie basari tondu basari nayo tene urakoraga gukire na andu aria magitua ni ogi muno ukona ni arathie ward ino akaihuria basari agathie ward ĩrĩa ĩngĩ akaihuria mwana ũrĩa basari na ĩrĩa ĩngĩ ugakora muciari arihite mbeca excess thiini wa thukuru o rĩrĩa kwĩna ciana ingĩ itahotete nginya kuria koguo thaa ici system ĩyo ũngĩthie wĩ muciari wĩihurie basari kundu kwĩrĩ ciothe nĩ kugwa ciragwa tondu ya ucio ni uguruta maritwa macio rĩu system arita maritwa ma mwana wa thukuru imwe na admission number imwe iyo ni muna cio gaikio nja ni system to no nginya tukorwo twina wihokeku o system iyo niyo rĩu tuteithĩtie muno goro wa orogoti wa mbia
na nikio kiratuma wone ni tuhotete kuongerera mbeca citũ na gikiro kinene ũguo. Koguo mutambo ucio riu hindi ya ambunge ya Maria raizire kiu nikio kiratuma tukorwo tuhote gukorwo tukiruta wira. Ndio makianjia kuga mutambo uyu uchunguzwo. Na niyo maratumite nginya muthenya ungi mundu andu magwitwo DCI andu magwitwo EACC mutambo ucio hindi meritwo mauchunguze ni maugire nduri na mahitia. Na maracoka marathi mundu raugire nduri na mahitia ni mundu gwitwo DPP, the Office of the Public Prosecution. Hindi andu a EACC mamenyire ati mundu gwitwo official DPP ni maregana na uhoro wao magicoka makiinstigate riu mutaratara ungi wa gucoka ati guthie guthitanga county ati na nigetha mutambo ucio gwithio. Na kuo nikio ndirahoya vitengo icio cia thirikari, please do not play politics with the lives of Kiambu people. Mutikagerie guthaka siasa na muturira wa andu a Kiambu. Ni miaka 10 marateire ya devolution na tho hinda manja kuona kamweneni gutigakorwo kwina wabici ona imwe iria ngituma tucoke na thutha kuria turari. Tondu actually gwiciria ana ajikono akiurie na haha ndigugitetera ndikumutetera no akorwo system ino ni gutuma tugie na ungania wa igoti double na ni kuonania akorwo ina ungumania ni urahota kurogota igoti maita meri ni kuonania uri urariho mbere urakiriaga ntekiria ta muthwa the system issue ni njue ciana tumirwo uri muno na kuu mbere tondu ni gwakiri na njira ya gutab system iyo na mbeca igakionererio mwena ungi na koguo riu tondu andu aria maturaga mathugundaga maundu moru aria meciraga mangiheo mweke uyu uria mangika gwicira maragiciragia ati uguo niguo gwikagwo thirikari-ini no thirikari ya kaunti ya Kiambu iratangathirwo ta thirikari iria ihotete kuongerera mbia makiria thiini wa Kenya ngima. Yes, percentage of increment niyo nithio tutongoretie thiini wa kaunti ya Kiambu na hautiho mwisho in fact mwaka uyu turanjiriirie mweri wa June tucuthireirie June ya mwaka uyu turorete tukihinga tugakorwo tuhurite bilioni 7. Oya, thank you. Leka tobe twarani na mwirori tugucoka turarandirie na Mheshimiwa Mucheke na ni majority leader thiini wa county ya Kiambu. Nituiguaga MCAs ni maguragwo mbeca nituguka hau nigetha atwire atiriri na utuka gavana ni jugaga ti muruti ugo okay. Oya, dikire na thina no ni jugaga we kenagia MCA muno na tuikaro tuige twa mbeca. Iwewe Facebook yakwa ni Kameme TV Kenya kana thiini wa Facebook yakwa Maina Kihumo. Thank you muno makiria muthaka wa ziri. Thank you muno makiria njira we locked uyu kuria matathini kirathe wa Githioro. Thank you muno makiria na murugito araja Githua munyuge ni tondu wa mahinda rikijabe gurikani haruge mucere mwega muno makiria mucere wa Jamii Pishori Raisa. Uyu ni mucere wihotanire no rutaga mucere mwega wina mutarare kona sama mwega. Mucere ndunyitanaga na umaga kamwe ni mucere ukoretio no gekiro bagitini ni murimi kuma mwena wa Mwea wone fresh na top quality na leo no kanira mabrain maya mucere na thogora mufacirire waigira supermarket ni yo the Naivas supermarket mucere ni uhuritwo ndavara kana muta nduvara okay ni tondu kilo mwa mucere ukwaririo ciringi 250 ando 300 kilo giro kenderio na ciringi 490 hado ha 590 na kilo 5,999 ukahonokia 450 na imwe ugere gutuika stockist kana gwitia mucere wa kuhurira Alex wa Jamii Pishori Rice itukira 0700 081 115 Jamii Pure mucere okay Jamii Pure Mwea Pishori Rice wa quality begins utajira atire mwiro mucere wa Jamii Pure Pishori ukuragio no gathirwo ko mucere wa Jamii Pure Pishori ukuragirio no gathirwo ko nigutukira WhatsApp number 0791 084 724 0791 084 na nigetha mabrain ma thiguku ukorwo gitugo na thiguku yako ukuma kore kwa Jamii Pishori Rice kuringana na ule ugucokia ugakorea uri na jaku nereko. Turathi na mbere na kwarĩrĩria na majority leader wa county ya Kiambu. Kiambu nĩ kuo raiguire anake marekĩrwo mathaga ma tangiru ndio ũguo ndio ya PCA itagwo atia ya IPCA.
Itago Mothers Council. Mother Council. Na itamba icira humbĩtwo nginya anake. Rĩu we akibisha mũthuri wa ng'ombe. We cemani gĩcũ. Mũtitwĩre atĩrĩrĩ iracabithĩrio no rĩu rĩ tũya nĩgetha twenjere ũrĩa ũtongoria wa Kiambu ũikarĩte. Nĩ tondũ gwĩ kũndũ gwĩ population ya andũ aingĩ mũno makĩria kaunti ya Kiambu. Okorwo gwĩ kũndũ kũngĩthiĩ na mbere na bũrũri ũkũre wega nĩ tondũ actually tũkomaga Kiambu nĩ tondũ twagĩũka Nyairobi wĩra nĩ tũgĩethaga handũ hatarĩ na inegene no rĩu twagĩkorwo tũrĩkĩnegenagĩrwo gĩthemba gĩkĩ maũndũ nĩ gũkorwo nĩ megũthũka mũheci. Rĩu ngũkoretwo ngĩkwĩra o mwaka ũyũ wa 2025 tondũ nĩguo mwaka ũrĩa tũrakĩrora ica ikuhĩ nĩ tũronire kĩũndũ kĩngĩ mũno kĩrĩa kĩratũmakirie. O ambunge acio a Kiambu mareta mandagĩtarĩ kĩama kĩa mandagĩtarĩ maramera rĩu nĩ tũrenda mũtũteithie kũhũra gavana wa Matangi na rĩu mũgũtũteithia tũrenda mũthiĩ mũgomo. Mũgomo ũrĩa ũraninire ihinda inene. Mũgomo ũcio ũraninire ihinda inene. Magĩkiuga rĩu ũrĩa tũkuga rĩ rehei maũndũ marĩa mothe mũngĩrehe marĩa me thĩ ĩno nĩgetha mũheane gĩtũmi gĩa gũthiĩ kũgoma. Magĩgĩthiĩ makĩgoma. Thutha wa kahinda kanini tũkĩona manjia kuga nĩ gwakua ciana 100 rĩa 36 thĩinĩ wa thibitarĩ ya Kiambu. Sorry. O hĩndĩ ĩrĩa ũhoro wa ma nĩ atĩ o wiki icio cirarĩ hau mbere kũndũ gũgwĩtwo New York ndakũrarĩ na kĩgomano kĩnene mũno kĩa atongoria mabũrũri. Kenya nĩyo ĩrĩa Kiambu nĩyo ĩrĩa yagwetirwo ĩ kaunti ya mwanya thĩinĩ wa mĩeri 7 ĩgĩtangathwo ndĩkoretwo ĩna kĩndũ gĩtagwo maternal death. Magĩkĩrehe kĩũndũ kĩakĩrĩ kĩnene mũno gĩakĩonekaga tarĩ kĩo rĩu mũthia wa kaunti tarĩ kĩo rĩu nĩ twakinya mũico wa gũkorwo wa Matangi ndagakorwo ho rĩngĩ. Ona ndaiguĩte aheo anga wiki 2 ndagũkorwo arĩ gavana. No nake Ngai nake nĩ endete andũ a Kiambu tondũ nĩguo nguga. Tondũ korwo ti Ngai kwenda andũ a Kiambu ngwĩciria nĩ tũngĩherithĩka mĩaka ĩngĩ. Tũngĩathiĩ na mbere na kũherithĩka. Tũgĩcoka tũgĩikara thĩ na mandagĩtarĩ na no amwe no magĩtũheaga mĩario ũrĩa magĩtaragwo meke nĩgetha magĩkorwo magĩteithĩrĩria thirikari ya gavana wa Matangi gũkĩhũrwo. Njĩre andũ a Kiambu nĩ wega tondũ wa kũrũgamaga na ũma na kũrũgamaga na mahoya me thirikari yanyu. Na support ĩrĩa mũkoretwo mũgĩtũhe na njĩra ya gũtũhoera na njĩra ya gũtũthikĩrĩria na atĩ tweta na twaranĩrie nĩ mũkaga nĩkĩo kĩtĩa gĩtũmĩte tũkorwo tũrũgamĩte nginya ihinda rĩrĩ. Koguo mau nĩ mageria marĩa magĩkoretwo mekuo ma gũkĩhũra thirikari. Na no gĩkoretwo kĩhũthĩra MPs tondũ ndarora majority ya ambunge aya rĩ aingĩ ona andũ tarĩ first timers aca aingĩ ona ti first timer. Rĩu first timer no hau tiga hikũrũria. Tiga kũrũria na mũmbunge wa gũkũ Kiambu town wĩtagwo Mashua. Aya angĩ othe gũtakĩrĩ first timer. Nĩ andũ monaga mena uzoefu na magagĩciria andũ a Kiambu nĩ andũ matarĩ hakiri njega nĩo magũtũra mameraga na madicaidire. Harĩ ũngĩ wanjĩtire akĩnjĩra ũthiĩ wĩre gavana ũcio waku no ngũtũmĩra mbeca nini mũno nginya gũkĩra kĩrĩa ndarũgamire nakĩo niĩ kũrĩa gwakwa nuthu ya kĩrĩa ndarũgamire nakĩo nĩ mũikie nja. Koguo moya atĩ nĩo makorwo me control a Kiambu. Moya atĩ gũtirĩ ũndũ mangĩra andũ a Kiambu. Yani monaga andũ a Kiambu nĩ andũ matarĩ mĩtwe mĩega nĩ andũ matũraga metereire maheo direction. Woria nĩ ũkoragwo agĩteithĩrĩria andũ aya Kiambu. Of course rĩu anja yaku rĩu wĩnayo tondũ ũrĩa ũyũ mũndũ ũyũ wa gũkũ Thĩka rĩ ũyũ ũratuĩka nĩwe ararũgamio rĩ rĩu ũcio tu arakĩma control mena ũrĩa ũngĩ wana gũkũ kwao Gĩkũyũ. Ĩni rĩu aya angĩ makoragwo me hau tu marũmĩrĩre metĩkie yes madam ũrĩa makwĩrwo macorerwo program ya mũthenya ũcio kana ya mweri ũcio ũrĩa makuga makandĩkĩrwo karatathi-inĩ magathiĩ na mbere na kuga. Yes. Kũrĩ no makoretwo makĩũria atĩrĩrĩ na ngũrie tondũ we majority leader gwĩciria nĩ ikaraga mũno na ongĩakona tũikaro tũingĩ na gavana njiguaga nĩ mahakaganaga
magavana tumagahaka ma MCA nigetha maina rwimbo rwao go Kiambu kuhana atia kabangi koragwo kuu kuhakana Kiambu atigane tha turagithie tugarurite maundu ri Kiambu ni wigwiragwo gurutagwo maruti ũngĩagwĩtũma wĩcirie atĩ ũkaruta wĩra tondũ gavana nĩarakũhe kĩndũ nĩ ũgweterera tondũ nake ndarĩ na gĩa kũheana mũndũ no akũheire kĩrĩa kĩrĩ nakĩo we kĩrĩa angĩkorwo nakĩo nĩ kĩake na nyina wa Mbũi na ciana ciake no rĩu harĩa wagĩciria atĩ nĩ ũgũikara hau getha ũgaĩrwo kĩndũ kĩa nyina wa Mbũi we nĩ wona thĩna nĩ tũrute wĩra tondũ nĩ wĩra tuoririe nĩ njũkĩrĩ na kũrĩa ngĩiguaga tondũ tũrakĩonire andũ angĩ handũ maraugĩte nĩ makũruta gavana ndĩrona macokanĩrĩrio rumu ĩmwe makiuma hau marauma maugĩte tũtirĩ twauga ũguo na twagĩciria hihi hakĩrĩ ũndũ makĩrwo hĩndĩ ĩyo mauma mũcemanio-inĩ but Kiambu naguo tũgakorwo tũkĩrĩ na MCAs arĩa matarenda ũhoro wa kũhakwo nĩ andũ mathurĩtwo mena muoroto wa kĩrĩa marenda gwĩkĩra andũ ao so tũtisapotaga gavana wa Matangi na njĩra nguhĩ tondũ wa kĩndũ kĩrĩa tũngĩkĩra mĩhuko itũ ithuĩ kĩũmbe tũsapotaga gavana wa Matangi tondũ wa mwĩcirĩrie wake na muoroto wake wa kũgarũra matũũra maitũ metagwo ma Kiambu na ndingĩconoka ngiuga atĩ tũkĩrĩkia 2027 andũ aitũ marora macokia maitho na thutha nĩ makauga kaba ũguo twathurire arĩa marĩ itĩ-inĩ thaa ici thĩinĩ wa thirikari ya kaunti ya Kiambu na tũgakĩhoya mũno mwaka wa 2027 Ngai agetĩkĩra gũtũgarũrĩra na ũtongoria wa members of parliament getha tũkorwo na andũ mangĩhota gũkorwo no magwete mũgambo ona ngũrani na ũrĩa mũtongoria arenda tondũ he rĩmwe aragwetire kĩũndũ kĩramakia andũ mũthenya wa Sunday tithu turauga rĩu ona wenda kwendia bũrũri wothe wendie imagine no Kiambu ngona inyuĩrĩ mĩario nĩ mĩario hana atĩa no ya gũkenia mũnene no korwo ndaraminĩte ũguo no gũkenia mũnene na rĩu mũnene ndendaga gũkenio na njĩra ĩyo mũnene ndaga kwĩrwo angĩkorwo he handũ gĩbungo gĩake kĩroneka gĩtaikarĩte wega mwĩra gĩbungo mũnene nĩ gĩkũgwa that is the way to support a leader mũtongoria waku ũngĩenda akorwo mũtongoria ũgũcaina ndukanetĩkĩre kuuga ũrĩa tu arauga mwĩrage mũnene hau nĩ wauga wega no rĩu rĩ ngwĩciragia tũngĩgera gacira gaka no tũkinye na ihenya na ngwĩciria kĩu nĩkĩo gĩtũmĩte gavana wa Matangi akorwo mũtongoria ũrakinyanĩria maũndũ tondũ ona na rĩciria rĩega ũguo na rĩciria rĩega nĩ acokaga tũgetana tũkorani haha rĩ mũrona tũgũthiĩ njĩra ĩno nĩ tũgũkinya mũkahota kwenrich kana kuongerera rĩciria rĩake mwĩcirĩrie ũngĩ na nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere ici mĩeri hĩndĩ kuga kambuni ciothe ciendio kana maũndũ marĩa mothe mekwĩra mekwo atĩ ũngĩtunywo mũgũnda na wakĩrwo bara hau mũgũnda-inĩ ũcio waku watunywo ũngĩgũteithia naki maũndũ mangĩra no ũriguo na tũgetha tũtigaturwo nĩ ngoro nĩ rũcinĩ tene tũtigane na maũndũ macio mao na gavana nake nĩ tondũ atainaga nginya rwĩmbo rwa thirikari tondũ iguaga kĩina nake rĩ akoragwo mwena ũrĩkũ by the way gavana nake tondũ nake rĩmwe akoragwo mwena ũrĩkũ rĩu ũngĩenda wega wanathurwo mwena ũrĩa mwega wa gũikara nĩ mwena wa Wanjikũ tondũ Wanjikũ nĩwe ũgakũhe mweke ũngĩ wa gũcoka gĩtĩ-inĩ no ti ũhoro ũkorwo mwahũ ũyũ kana ũyũ ũhoro wa mĩahũ ũthiragĩra mũthenya ũcio mwarĩkia ithurano ũgafocus rĩu na wĩra ũrĩa waheo ũrongoreirie atĩ ũcio wakũhe wĩra tondũ ũrĩa ũheanaga wĩra ti mwahũ ũrĩa ũheanaga wĩra nĩ Wanjikũ na Wanjikũ ũcio ũngĩmũtungata Wanjikũ ndakoragwo mũgũrũki Wanjikũ no agakũrĩha wega waku no akaũrĩha koguo thaa ici mũtirĩ ũhoro wa mĩahũ mĩahũ tũtirĩ thĩinĩ wa mĩahũ thaa ici twĩ thĩinĩ wa gũkũrutĩra Wanjikũ wĩra ũhoro wa mĩahũ ndĩrauga atĩrĩrĩ ũhoro wa mĩahũ gokĩra siasa-inĩ na gũkũ mbere na harĩ ũguo tũrorete no thaa ici reke twambe tũrutĩra Wanjikũ wĩra itatusaidia na nini gũtũra thĩinĩ wa siasa mĩaka 5 rĩ gũgateithia Wanjikũ wa Kiambu naki taru we muhecirite taru ko we mwena ucio ukiria ri ungirakihetwo kire mobilization ya kumobilize guko thendo aria andu na itambaya na nege ano guthuga Ngai arakare
Njiguaga gũtikoragwo gwĩ kũũru we. Angĩkorwo ndethire gĩtĩ gĩkĩ tondũ wa kũhũnia nda ĩno yakwa, ona kaba gũtangĩakĩrĩ gĩtũmi gĩakwa kũrũgama. Angĩkorwo tondũ wa nda ĩno yakwa ĩno, Ngai nĩ kaba atangĩahete gĩtĩ kĩu. Niĩ gĩtĩ kĩrĩa ndacarĩtie tondũ wa Wanjikũ wa Karimoni. Na nĩkĩo kuona Karimoni thaa ici gũtirĩ konoro na ĩmwe ya Karimoni ĩtarĩ maĩ. Wodi ya Karimoni nĩyo wodi ĩrĩa nene thĩinĩ wa Kiambu. Ĩna 121.3 square kilometers. Na wodi ya Karimoni ũguo igana gũtirĩ handũ itatambĩtie maĩ magakinya. Wodi ũguo Karimoni igana gũtirĩ kono na ĩmwe ĩna thukuru, nginya kũrĩa gũtararĩ na thukuru nĩ ndĩmakĩire ECD center kũrĩa gũtararĩ na thukuru existing. Nĩkĩo kuona wodi ya Karimoni thaa ici ndĩna thoko ndĩku kũndũ gwĩtagwo Juja Farm. Nĩkĩo kuona Karimoni, Juja Farm ĩ Karimoni. Juja Farm ĩ Karimoni kuma ro Kenyatta Road gũthiĩ ũguo kuma barabara ya Thika Road gũikũrũka wodi ya mũico wa wodi ya kwathi ya kilomita 37. Nĩkĩo kuona thĩinĩ wa Karimoni niĩ nĩ niĩ wa mbere gũkorwo ndĩna mũtambo mũnene mũno wa gũthondeka cabros. Cabros. Koguo thĩinĩ wa Karimoni tũkiuga tũkinye 2027 niĩ nĩ ngakorwo ngĩhota gũgũtarĩra kilomita nyingĩ mũno cia iria njĩkĩrĩte cabros. Atirĩrĩ Karimoni rĩo nĩ ndamĩona wega-rĩ. Nĩkuo barabara ĩno ya matangi ĩkoragwo? Aca kũu nĩ wodi ĩtagwo Theta, nĩ wodi Njirani. Njirani. Niĩ barabara ĩrĩa ndĩnayo nĩ barabara ya kũndũ gwĩtagwo Juja Farm, na nĩwe tũrathiĩ na mbere na gwĩkĩra rami. Na bara ĩyo nyambe ndirikanie andũ a gwitũ. Ĩno ya Juja Farm. Ĩno yakinyire Broti-inĩ ndĩmĩũĩ ĩno. Ndikinyĩte rĩu Broti-inĩ ndona ndwĩrĩgĩte gũkinya, ndona ndwĩrĩgĩte gwitũ. Ũka. Nĩ mokĩririe hau. Tondũ kĩrĩ ona Broti maguta ona nĩ ndĩragĩte. Na mũndũ andũ hau no nĩ gatene. Rĩu thaa ici nĩ twahĩtũkire shopping center, rĩu tũtiaragia ũhoro wa Juja Farm shopping center. Tũikũrũkĩte tũrĩ bara ya gũthiĩ Mwĩreri na gũkinya mwaka ũyũ ũngĩ mweri wa gatatũ nĩ tũgũkorwo twakinya kũndũ gwĩtwo Wathi. Iyo nĩ tũracokeria thirikari nene ta hamwe na ũtongoria wa kaunti tondũ wa gũkorwo barabara ĩyo nĩyo ngwendaga kwamba kũririkania andũ a gwitũ. Tondũ gũkĩrĩ na andũ arĩa magĩũkaga gũkama na thara wene. Barabara ĩyo tũkĩmĩhũranĩra na ĩkĩanjĩrĩria gũtiarĩ na mũndũ wĩtagwo member of parliament thĩinĩ wa Juja. Twakoretwo twaruzuma mũtongoria witũ wĩtagwo wa Kapena Ngai amũhurũkie handũ hega. Barabara ĩyo nĩ ngũririkana hĩndĩ twarĩ strategy ya mũcemanio wĩtagwo wa Jubilee. Nĩ tũgĩthiĩ by election ya andũ a Juja. Tondũ niĩ ndagĩtigĩtwo thĩinĩ wa thirikari ya Jubilee nginya nyambe hũranĩre andũ aitũ magĩe na kĩrĩa makũgĩa nakĩo. Na ndirikanaga twathiĩ mũcemanio-inĩ wa strategy. Ngĩũrio mũceke rĩu tweta MCA wa Karimoni nĩkĩ tũngĩkĩra andũ aku kwanyu nĩgetha matũhe kura ta thirikari ya Jubilee. Na niĩ rĩmwe Ngai akĩndeithia na ũngĩmera tũkimahe bara ya Juja Farm. Icio kura ciothe nĩ tuona. Ngĩrũgu nĩguo ngĩmera ũguo nĩguo. Tũngĩmaiguo tu nĩ aheanwo nĩguo thĩna mũnene wa andũ a Juja. Ngĩkĩrwo barabara ĩyo rĩu nĩ mũtũgwakĩrwo. Na kuo barabara ĩyo nginya tũkĩmĩrugũria gũtiarĩ na mũmbunge tondũ kwarĩ o hĩndĩ ya siasa. Kuo mũndũ ũrĩa wahũranĩire barabara ĩyo nĩ njugaga nĩ mũceke. Yaneka campaign nyingĩ. Koguo ngĩamba kũnengerwo kilomita ĩmwe kilomita 25 iria ciumaga Juja cigathiĩ kũndũ gwĩtagwo Wathi igacoka ikaringa mũrĩmo wa Komo cikahutia barabara ya Garissa Road. Rĩu nĩngĩonaga andũ angĩ thaa ici nĩ hĩndĩ magĩũkĩte makiuga barabara mahũranĩre ya Juja Farm hĩndĩ ĩrĩa ĩrakwamĩte tũnyitanĩire na gavana wa Matangi na ithuĩ tũrathaithire mũndũ ũgwĩtwo PS atũcokerie contractor. Na kuoguo hĩndĩ ĩyo kuga yarũgamĩte harĩa shopping center nĩ hĩndĩ ĩyo tũrakĩongererwo mbeca na nĩ ithiĩte na mbere na gũikũrũka na tũkauga barabara ĩyo tũrathaithana mũno ndĩkarũgame handũ hangĩ ĩthiĩ express tondũ nĩkĩo bara ĩrĩa ĩkũhingũra matũra mau makĩria. Area ĩyo nĩ ĩrĩa gũkũra na njĩra nene mũno nĩ tondũ maguta ũcio waciĩta andũ nĩ mathiĩte mũno mwena ũcio na gĩkĩro nginya andũ acio ndĩrathire ngĩra manyũmba marĩa makĩtwo kũndũ kũu ngĩona nĩ manyũmba manene mũno. In fact rĩu barabara ĩyo ya Juja Farm ĩhanĩte ta ũrĩa Kamakis kũhanaga. Thaa icio wanjia gũikũrũka ũratũngana na kũndũ kũracinwo nyama kũndũ biacara yani nĩ barabara ĩmwe very important. Na kuoguo nĩkĩo tũrauga barabara ĩyo ona iria ingĩ ingĩrũgamaga barabara ya Juja Farm ndĩkarũgame. Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ ndĩrateteirie andũ aitũ mũthenya ũcio wa Sunday o hĩndĩ ĩyo kũigua tũkĩrumio ndanengerwo microphone nĩ ndĩrateteirie andũ aitũ tũheo thitima tondũ wa gũkorwo mũngĩkorwo mwĩna mũtongoria ũtarahota gũthiĩ kũmũmathĩra
nĩ mũthĩnĩkaga. Na gĩtĩo kĩnene mũno, ndĩ na gĩtĩo kĩnene mũno kĩa mũmbunge witũ nĩ atũconorithĩtie, tondũ handũ ha gũthiĩ gũtũmathĩra, rita rĩa mũico rĩrĩa ndamuonire hĩndĩ ĩrĩa akomete kahũa-inĩ na gũkũ, hĩndĩ ugaga nĩ akidinapĩtwo, hĩndĩ ĩrĩa akidinapĩte. Matirĩ na good terms na thirikari. Rĩu ngĩkĩa good terms atĩ nakũu nĩkuo twagũtũmire thirikari-inĩ ĩyo. Koguo rĩu kũndũ kũrĩa kũrigĩtie thĩinĩ wa gũtambia thitima nĩ kũndũ gwĩtagwo Juja, na nĩkĩo ũrona aruna ake maroka. Niĩ nyonaga maũndũ mangĩ atĩ mũthenya wa Jamhuri ndĩronire mũmbunge wa constituency ĩngĩ nĩwe ũroka gwaku gũkũrũkwo atĩ rĩu nĩwe kũu nĩwe kusema atĩ nĩwe ũroka nginya na ikĩngĩ cia thitima kũrehera andũ aku. We na wĩ mũmbunge waheirwo kura nĩ andũ, ũheo kura nĩ andũ, ũcoke handũ ha gũthiĩ kũmũmathĩra na watũmwo tondũ wa gũthiĩ kũmatha, ndũnatũmwo tondũ wa nda yaku, ũgakorwo ũrathiĩ gũtũconorithagia na horo wa maũndũ mothe, tondũ gũtirĩ hĩndĩ niĩ ndanamuona akĩrũgama kwaria horo wa maũndũ ma andũ a Juja. Ona rita rĩa mũico kũmuona arũgama kũrĩa mbunge, kĩu ararũgamire hĩndĩ ĩno kũrarĩ na ũhoro wa by-election na gũkũ hĩndĩ ĩno aretaga mũthuri ũcio warathururwo na kuo ũhoro wa ndamwĩtaga rĩtwa rĩake, aramwĩtaga maũndũ mangĩ matarĩ mega. Koguo nĩ mũkoretwo mũkĩruta wĩra ta thirikari ya kaunti, no nĩ tũcoke ta tũthire barabara ĩno ya Juja neno, tondũ tũtigire ĩno ya Matangi nayo nĩ majority leader, no ngũhũrwo. Barabara ĩno ya Matangi mwendaga atĩa nayo? Barabara ya Matangi-inĩ wa mbere na andũ mathikĩrĩrie wega mũno, tũrarĩ na mũtaratara mwega mũno ta thirikari ya kaunti ya gwĩkĩra barabara ĩyo rami, na tũkĩkĩra mbeca thĩinĩ wa budget ya kũmekĩrĩra rami. Tũikarĩte tũrona thirikari nene nayo nĩ yatangatha bara ĩyo, ĩrauga nĩ gwakwo nĩ kera, barabara ya kuma Kimbo gũthiĩ Matangi-inĩ nĩ mamĩoya. Nĩwonete haro iria tũkoretwo twĩ nacio na thirikari nene, o toguo nĩ tũgwaka kĩndũ, o toguo nĩ tũgwaka thoko, tũkauga ona nĩ magwaka. Rita rĩa mũico nĩ kũraganwo kũroraganirwo kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Thika, kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Ngoriba. Nĩ ũkũririkana rũgano rũu, hĩndĩ ĩrĩa mũmbunge ũngĩ wa nagũkũ ararathire mũikari wa kũu, o tũkĩrũĩra ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo thoko. Tũrauga tondũ nĩ mauga nĩ mũkũmĩaka rĩu kĩu kĩi mwake, tondũ nĩ maratangathire barabara ĩrĩkũ thĩinĩ wa watho. Mũtĩ ũyũ nĩ gũkorwo mũgĩkĩra mbeca thĩinĩ wa project ĩmwe county na national government, na tondũ national government nĩ maraugire nĩ mekĩra mbeca, kĩndũ kĩrĩa ithuĩ tũngĩteithĩrĩria mũikari wa Kimbo nĩ tũteithie atĩ barabara ĩyo yao matikarare bara rĩngĩ. Na kĩo ona hĩndĩ ĩrathũkire mũno nĩ ithuĩ tũratũmire matinga maitũ mathiĩ mamathondekere bara ĩyo na tũke drainage njega, na tondũ thirikari nene ĩraugire ĩna mbeca cia gwaka barabara ĩyo rĩ, tũrakĩmera makĩmĩake. Na ithuĩ tũkĩone kana nĩ kũnyita kuma Kimbo Matangi-inĩ tũgĩikũrũkĩte na kĩanda, no thaa ici andũ arĩa matangathĩte barabara ĩyo nĩ andũ megwĩtwo kera. Okay, nĩ national government. Okay, thank you. Ndĩrenda tũmĩtwĩkĩrie tũthomore hanini tũcokererie, na twacokereria no tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ũrĩa mwaka ũkoretwo ũrĩ, tondũ mwaka nĩ twĩnĩkĩrĩria na tũtigũtara ta wa thirikari wa mweri wa gatandatũ, tũgũtara ithuĩ kuma January kalenda, tũgũtara kalenda ĩno tũranie nginya nawe mheshimiwa Musekeri, nĩ maũndũ marĩkũ maya ũngĩtĩĩra ũkoretwo wĩkĩire andũ aku? Tũkĩria nini tũcokererie. No njĩre gũtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya, kũrĩa kwa X nĩ @Kameme TV Kenya, thĩinĩ wa Facebook yakwa nĩ Maina Kĩhumo. Tũkĩaria ciĩgiĩ ũtongoria wa kaunti na ũtongoria wa thirikari nene, na nĩ thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ, na tũgũcokereria tũinĩkĩrĩrie na ũmũthĩ ngũirie tũraria cia ũteti na ũtongoria nginya irĩkĩgera thaa inya. Nĩ tũrora ikereka rĩrĩ rĩngĩ ndeto ĩrĩa gũkorwo gĩkũrehera no ndeto ĩgĩmainie na ũteti wa ciama na ũteti wa kũrĩa rũgongo kana national government. Tukabacie mĩtambo ndĩracoka. Urerorera Kameme TV. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and